chairman wa umbrella body itagwo Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya. Kameme ni muci ndari mwaka wambiriria Kameme radio ni ndari wa mbere kuhunjia Kameme TV yoka twakire okuo na ningenaga muno na ndoka na ngeithia cia andu akanitha wa stewards na takinya ndatindite na Ikuru he Bishop Ndamuraga witagwo Bishop Ruth wa Njiro wa Mbugu Remnant Church International mageithike andu na Ikuru na andu a steward othe na andu a umbrella body ria ndongoragia. Wow, karibu sana. Mr. Macharia. Na ndu kigeithie eroreri niguo. Ngenda kuwithia mwiroreri wa Kameme TV thini witu andu a Ruma na ona ngeithie tikia kanitha wa Kurinu niguo aria mahete mweke wa kumatungatira ta secretary general wao na ngeithie akristiano aria tuthoma nao kanitha-ini ngoragwo ndi muhunjia kanitha wa Kurinu wa itura ritagwo Karangatha South Kinangop na nikuo ndirahunjagia Sunday ngeithie aikari itura ria Karangatha othe na itura ritagwo ria Faraija no ngijitikiria nonsense no nyende gutuma ndumiri cia macakaya kuri family ya ithe wa Maina tumwitaga ithe wa Maina wa Kahungura ni elder wa kanitha wa Assemblies ni atigitwo ni mutumia wake na mutumia ucio akoretwe muciari to muciari wa ciana ciake ta itura riu ritu riothe tuwe nyina wa Maina wa Kahungura ni muciari witu ona ithui twakurire tugiciragia ni sister ya mami uguo ndimahe ndumiri cia macakaya na ndimere Ngai ni ari momagiriria mahinda maya make niguo. Thank you. Right. Na gakimenya inyuothe muri conversant na maundu maria marakiabe thiini wa bururi witu itikiria geni thaa ici mundu wothe ngwiciria Kenya handu ya Ruma ni akinyirirwo ni uhoro uyu tuje nawe Bishop in terms of kurora murugamo wa kanitha tondu ni kuoneka ta kanitha igwo ni kurugama na kihoto ihinda-ini ri turoneka ta twina ina political crisis takana tutakwina kiagagori role ya kanitha thaa ici igwo ni gukorwo iriku. Thengio muno ni kiuria kiu na ni ngwenda gukwira kanitha wa Mwathani riu ndwaragia na mugambo umwe uria wari tene na no ni tuwikena muno mutungatiri ni murata wakwa nitukoretwo nake muno na ndaikena ningi twekora twinake ningi haha na ni nderwo ndimugeithie ni Mukurinu mwenzake witagwo aria Mukurinu geitheke o tugithikana na mbere riu kanitha wa Mwathani no athukire na rwimbo thiini wa nyimbo cia kuinira Ngai ruga ati kanitha ni umenagwo no gathukio ni amwao tondu mwito uria twititwo tofauti mitano ni mingi wa andu na wa shaitani ria twamura muhunjia nake shaitani ni amuraga wake tiko mwamura gwe mwito wa shaitani shaitani akamura wake nitukuririkana Elijah indiria okiriirwo ni Jezebel na Ahab yakinyire handu akiuga Mwathani umania na unjurage ngwe na ria ugire umania na unjurage ngwe ni gwakinyire handu akiuga no otigarite ika na gwatuika no otigarite ika Ngai amwirire tiga gwitigira ni undu kwina andu aingi 7,000 matari meka atia matari mainamirira mbari more than 7,000 matari mainamirira mbari uguo ukire na matigari kwina remnant andu matari mainamirira mbari andu marugamaga no horo wa ma na tukire kuo uguo tutikae kunyitithanio ithuothe hamwe tondu kuri andu maingirire kanitha-ini ringi ni mundu wari mwarimu akiritaya agiuka wira-ini uyu na timwite ni Ngai tondu tugaga a call it is a spiritual concept no muhaka wamukire mwito kuma kwi Ngai ni kuri angi nao mathiaga theology magathoma riu iyo ni course ni kothi athi gucaria wira wa kuhunjia no ndari na call ndari na mwito na ringi ona maita maingi ugakoraga ona ithui tukihitia okorwo ni kanitha to wakiroho to niguo ndi ugakoraga ati nie ndamurwo Bishop nake mutumia wakwa akamurora timwite ana riu na wandu wetirwo ni mwite uguo guka kuraga kioneki to ndari na na gukuhingica ne kuhingica to ndari na mwito nie njititwo nigetha nduta wira uriku wira wa Ngai nake anyitirire kioneki aguteithiririe riu ingimutigira kanitha
riu to ndari na mwito no ukinye handu ukore kanitha ne ekire atia ne aharaganirie tondu ndari na mwito nikio ndakwira mitano ni mingi o mundu ni mwite na riu hindi iria roho mutheru aikurukire tukigairwo iheo uyu akiheo giki uyu akiheo giki uyu akiheo giki uguo kanitha wa mwathani wikuo na ni turugamite na uria mwikite ni inyi mutihotaga gukurana riu turia media ni gukora kwina mikora media ingira kuria kungi no gukora kwina mikora ingi naguo wira uyu wa Ngai kuri ona mikora uguo mugatiga gutunyitithania ithuothe mukageria kurora gukurana tondu ona tuinaga rwimbo ati gukena ni andu amahetwo kumenya tondu matikahotwo no no wabo waigua ati kanitha wa Mwathani nduri hamwe ni hari na jatukano na Mr. Macharia kana hau niho kanya gaka ga gukorwo kenjuge kurumio tondu kanitha ni murarumio kana kanitha ni mararumio fiu niho hihi kugite na mweke ucio wa gutuma ni undu wa jatukano iyo ri mugakorwo hihi mukihoro na njira nene muno makire hinda-ini riri. Thank you muno nonsense na njuge hindi ciothe handu hangigia mwanya hau niho muici onaga hagwika ati hakuingirira ugikona kiugo kia mburi uirige no utigie kamwanya hitio kagegeka atia gwita kwengenga o kamwanya kariku akaingira geka atia ona muici ethaga handu haria hena kamwanya akenda na maandiko maugaga shaitani ndari undu ungi kagatiga guka kuiya na kuraga na guthukia uguo shaitani etereire kagie na kamwanya na ithwe ta kanitha ngwiciria hihi hindi imwe tugikorwo tuteiguite kamwanya kau twagathondeka shaitani agika atia akiingira na riu e kanitha thiini na ni ihinda riega muno ria kanitha riu kwigua na gukira na no ngene muno riria urauga ati Gen Z marauga marikania na bururi maroka ki maroka kanitha-ini ni ndirauga maroka gwika uria mwathani ekire tondu mwathani riria aingirikinyire Jerusalemu akora maundu maria marekwo kuu ni atungatiri na atongoria hekalu aiguire ruo ngoro akioya musharica akika atia no menye hindi yo temple yari the center of governance kana yari gatagati ka wathani na ona bururi witu thirikari riu iria twinayo ino twinayo ya Kenya Kwanza administration bishop tutangiaria maundu ma gwetherera thirikari ino iraheanitwo niki ni kanitha na kuki ni kindu kimaru na nitwahoera na nito na andu matirenda kuigwa marehire no njuge thirikari ino yarehirwo niki ni kanitha na kanitha wekire uguo genuinely tondu muthamaki witu okire agituhe uhoro kanitha-ini akaria na akarira mbere ya Ngai na ithuĩ tukiona mundu wa ngoro yake ya Ngai tukimuhoera Ngai akimuneki uthamaki no hakinya ri akigaruruka mwathani akinya Jerusalemu akiuga atiri ni nyumba ya baba mutuite ngurunga ya tunyani ni corruption ni accountability ni ri kwa transparency utunyani ni guo ru turariria ni guo Gen Z marariria horo waguo uguo kanitha citu ri ni ciatuirwo nyumba ya tunyani riu aya ri moka ta mwathani gutheria nyumba ya ithe nigetha giko kiu kiehera kanitha-ini mweke atia mone handu ha kuhoyagira Ngai handu hatari hathahie. Bishop nijue wewe kiro tongoria-ini haria ranks na nijue gutire institution ihinyaga ati wakora kundu ku gutire karoro ona kamwe otoria institution yote ringi koragwo na mathina kanitha niri na every kana ni domination ni denomination iriku ni na mathina mayo maradio namo kugo tutingiuga ati he kundu kuhinyaga completely no hakinya ni maundu maya turona mekuo thaiciri waigwa hita kwa mweguo no korwo mugikate ni gutigate ni kwahorohio tondu hau afere twanona riria kuona umira ngui kandi ni umaga ikaria kugia na miario. What do you think the kanitha gonna wika ihinda-ini riri? Thengio muno gusummarize ndeto ira tukwaragia ni ati Paulo augire atiriri amwe mahunjagia ni wiru
na ngarari angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani. No thĩinĩ wa maũndũ maya mothe rĩ, Jesu no areka atĩa? No arahunjio. Nĩkĩo ũraigua kanitha ĩyo ũkaigua ũcio areka ũũ, ũyũ areka ũũ, ũyũ areka ũũ, ũyũ arahunjia andũ mathiĩ igũrũ, ũyũ arahunjia mũhothi, ũyũ arahunjia Roho Mũtheru. No ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda gũtofautisha hanini tu na ndungata ya Ngai. Nĩ ngwenda kwĩra ciana ici nĩ citũ na ithuĩ tũciciarĩte. Aya Gen Z. Gen Z. Nĩo me youth na twĩnao kanitha-inĩ. Yes. No nĩ ngwenda kũmera ũndũ matagĩrĩire gũkuhĩrĩria nĩ kĩgongona. Matigathiĩ kũrehe ũru kanitha-inĩ. Gũkũ ũngĩ mũndũ nĩ arie ũrĩa ekwenda. Gũtuĩka atĩ wĩ mũitĩrĩrie maguta ũkorage Goliath. Ti kuga wĩ mũitĩrĩrie maguta ũkorage Saũlũ. Kiuniki ya Bible-inĩ. No anyita. Utiganu angalie Goliath na Saũlũ, hena utiganu. Wĩna anointing ya kũraga Goliath, no ndũrĩ na anointing ya kũraga Saũlũ. Saũlũ aretherwo mũndũ wa kũmũraga. Ngai nĩoĩ. Yes. Tondũ anointing kĩndũ ĩkaga nĩ heanaga favor. Ũguo mũndũ ũrĩa wagire Ngai ũrĩa gũthiaga to mũtungatĩri nĩ oĩ. Ngai nĩ oĩ. Ndeka ya mũthia ona andũ arĩa mambĩrĩirie na iũndũ ici rĩ, amwe mũtima iguaga. Ici cia kũrĩa amwe mũtima iguaga. Tondũ Ngai nĩ oĩ. Ngai nĩ oĩ gwĩka atĩa? Kwĩyehereria. Na ũngĩrora maũndũ maya mekuo rĩ, ũyũ nĩ ũrathi. Nĩ maũndũ marĩa marathĩtwo maandĩko-inĩ. Rũciaro rũgoka. Ruogomu, rũtũrĩku. Easy, are they? Rũtangĩcungĩka maũndũ-inĩ. Tondũ ta rĩu kwĩ handũ tũngĩthiĩ ũkore ndũĩ rĩu ciana citũ rĩngĩ ndiracaria right na nĩ mana nĩ wega. Na nĩ kĩhoto. Na rĩu ũgakora atĩrĩrĩ andũ nĩ makenina na ũũgĩ wao. Andũ marenina rĩu na ũũgĩ wao tondũ tũrenina na tekinoronjĩ. Ũgakoragwo na maũndũ marĩa ciana citũ ireka tondũ ithuĩ rĩngĩ ta rĩu nĩguo tũkũrĩka tũkwaragia na mũtungatĩri. Ithuĩ maũndũ maingĩ twathi twetagĩrĩra gũthikĩrĩria TV. No aya ciana citũ ici twĩ nacio rĩ, arakanyakanya ũguo akamenya na kũrĩa kũrathiĩ, akamenya rũndu ũrĩa gwathiĩ, akamenya kũrĩa tondũ kwĩna tekinoronjĩ na thimũ na andũ na maũndũ maingĩ, na magakorwo nĩ marecarĩria nginya ũũgĩ mũingĩ, na ũgagĩkora andũ aingĩ ũrĩa maandĩko maugaga andũ makenina na ũũgĩ wao. Na ũngĩrora harĩa tũrĩ ihinda rĩrĩ nĩ mahinda mena ũgwati na matukũ ma mũico, to nginya kana karĩa kanini ũmũthĩ ũyũ nĩ kamenyete raiti yako ũrĩa ciana citũ ũrĩa imenyete rĩu ihoto ciao. Na ngwĩre harĩa mathĩna maya mokĩire, tondũ ithuĩ na tũtiĩriraga nĩ ũndũ wa ũguo twekire. Ndũĩ nĩ tũrarakara mũno nĩ mũmbunge ũkarũgama nĩ wa 40 years. No ũgacoka rĩrĩa wona nĩ gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ rĩ, ũgekĩra rĩngĩ t-shirt ũkauga I'm sorry. Macio nĩ mahĩtia tondũ rĩrĩ mũtungatĩri nyamũ ĩyo korwo nĩ yekĩrirwo kĩrore nĩ mũthamaki rĩ, angĩ apologize raũ. Nona rĩu ithuĩ ta kanitha ũrĩa tugaga harĩ ũrĩa twarorire toguo mũtungatĩri ekugaga, he kĩrĩa twaroraga ũkarora haha twĩna andũ ana, ũyũ auga ũũ no aratwĩrwo no ũyũ auga ũũ, ũkarora ũkona na mũndũ ũyũ uguoka rĩ, reke ũyũ nĩwe tuona nĩwe. Na no twagire gũikara ũguo ũtũhete forum teno twarĩrie mũthamaki tumwĩre ũrĩa maũndũ marathiĩ, tumwĩre mũthamaki maũndũ gũkũ thĩ ti mega, tũthikĩrĩrie, geria gũtũthikĩrĩria. Tondũ mũtungatĩri twakoragwo nake na kĩrĩa twagire gwĩka, wa mbere twĩna umbrella body, niĩ ndĩna umbrella body ndongoragia, nake na umbrella body atongoragia. Umbrella body ici nĩcio ciagĩrĩire kũhũthĩrwo nĩ thirikari. No ũndũ ũrĩa ũngĩ okorwo nĩ kwa registration, ithuĩ twagire kũheana recommendation. Tondũ wa mbere ithuĩ nĩ ithuĩ tũyaine, ũngĩhoya ndeto cia hunjia no ngũkũhe ciothe. No mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũma register, ta rĩu thĩinĩ wa tũ register kwa Under Society Act, hatirĩ handũ hetĩkĩrĩtie ũrage andũ. Ũgakoraga mũhunjia nĩ arera andũ mehinge mathiĩ kwa Ngai. Ũgakora andũ moragirwo na gũkũ Shakahora na kũrĩa kũngĩ, no kanitha mareka atĩa? Marakuĩra. No honge cia thirikari ciĩho,
tondu watho wa bururi naguo ndwitikiretie maundu mamwe mbeu njithi yo wagweta ri Gen Z ri thina wa munene mariri of course na njui ikundi makanitha maingi ni macemanagia na macemania na munene wa bururi even recently ni turonire maunanire njungwa nake right na makauga atiriri hau kabere ri kwana ikarwo thi but where is the change eta moige riu reke ngwire ora kuhana reke ngwire ora guthiite president yokari kuri ithuiri akorire andu aria thi muno in terms of makanitha maria matari makanitha maria manini muno okay na mahasera okay wanyita okay ayuka akiuga atiriri tondu nake twauga ni mwana wake wa muthini kuria umite okay riu agiuka makanitha maria manini maya manini meragwo ri ithuĩ nĩ ithuĩ twamunyitire no rĩ arĩkirie kũingĩra harĩa rĩ yarĩkia kũingĩra harĩa rĩ makanitha marĩa tuonaga kũrĩa rĩ nĩ arĩa matamũthurire. Did he also take advantage of the gap iho thĩinĩ wa kũnyitana gũkũ? Ona still arĩa ũrona amwe marathiĩ harĩa marauma harĩa magacoka magathiĩ harĩa o kũmũgũtha ũguo matiramũteithia. Okay? Totau nĩ ndĩronire ũmwe TV-inĩ akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũrĩa Jesũ aikũrũkire kwa ngoma rĩu niĩ ndĩrathiĩte kwa ngoma. You know, ũkarigwo atĩrĩrĩ warega kwĩra mũthamaki manĩkĩ ũguo mũthamaki ũrĩa akorwo nĩ ekwenda kwĩredeem thaa ici ĩyo nĩ advice ndĩramũhe free of charge nĩ acoke harĩa thĩ harĩa umire ambĩrĩrie harĩa from scratch bottom up maandĩko maugaga atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩhĩtia njĩra na age kũmĩcaria mũthamaki agĩrĩire rĩu kwambĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ kĩũria aroririo nĩ mũnini wake na ndiũĩ nĩkĩ marahĩngĩcanĩra magire gukorwo makiaria rwario ruru tondu riria mokire kanitha-ini mokire me kindu kimwe na twamahoire me kindu giki munini wa mutongoria aramuririe Mombatha ni turakinyire ate haha miaka iri hardly 2 years ni ithu turendetwo muno bururi-ini ni ithu turathurirwo na majority. It's very shocking turakinyire ate haha riu magire guikara thi morani atiriri ni hatwatereire ikinya tucoke magomano-ini ma njira na muthamaki ri he has a chance ya gucoka na thutha kwi redeem taru sigo ithatu nigetha njuri kithiki ungikenda kumenya kiria ikuriaga connect to the past haria umite repent hera you recover nuko so okay connect to the past haria umite so ohere no wahona ni ukurikava no warikava okay outright no kurikava riu acoke o haria kuri tondu riu andu aya mari kiria tondu thirikari ino yari atiriri yari ona igithondekwo ni andu aki mama boga batasio no riu ni otha iciri na ciana andu aria nini na beu njithio nio mari mathondeke na mahasla okay nio mari mathondeke thirikari iriku ino tondu yari thirikari andu aria me muno no ria muthamaki akinyira haria ri ugakora atiri taru kwina nikongoria hunja tutikoragwo twi hamwe andu aria mamuguthaga ri aingira uguo nio makerire congratulate yeah the same people riu the same people ri no araruta wira na mwene wa heire thirikari o aria mekaga atia aria matamuthurire aria mamuhuraga ni riu wekire atia ni oire akiiga haria ni twaragia nake no ni wega tuthikiririe na thikiriria acoke kuri mundu uria wathi biu na tondu andu aya mari na expectation matanya mao matanya ati wona ingirari murigo ndukurituha riu murigo uyu ri era ndurakuika ndongiuma thi riu rituhire muno ndureka warituhari andu ana makona no mayarongerera history taru githoma history ya mabũrũri matiganĩte rĩ taru ni twi what happened in Rwanda kanitha ni rapĩrĩirie party nene muno especially Catholic mĩrĩa macaidire na mwena ũmwe warĩa marũaga na mabũrũri ta Siberia ni wonire gũkĩgĩa na kihukanio kĩũru muno rĩrĩa kanitha ĩna njatũkano teno na rĩrĩa mũtararia na mwario ũmwe rĩ twĩ ũgwati-inĩ ta bũrũri tondũ ririkana I think after thirikari kanitha niyo institution area ningĩ nene muno iroragwo iguru you know ona twanagĩikũrũka tũke kũrĩ family kũrĩ tarĩ thirikari then kanitha rĩrĩa hena split ĩyo rĩ are we in danger as a country twĩ gwati-inĩ mũnene muno
Maandiko maugaga ati bururi wothe na nĩ tũinaga rwĩmbo rũu mũno kanitha-inĩ witũ wa Kũrinũ na makanitha ma kĩroho bururi wothe andũ aguo mangĩamũkana andũ a itũra na mamenane othe nĩ kũninana maninanaga rĩu ithuĩ harĩa tũrĩ ona kanitha ithuĩ nĩ kũninana tũkũninana twagwĩka atĩa na nĩkĩo na no nyende gũtobautiana na baba na nĩ njũĩ ana tũtara tũkoretwo nake mĩaka mĩingĩ ana ngani ũndũ na ngatiga nĩguo na njuge namba ĩmwe niĩ ndĩrona Gen Z tarĩ Ngai ũramahũthĩra nĩgetha kweheria gĩko kĩrĩa kĩrarehetwo nĩ ũteti kanitha-inĩ na maheni na ungumania no baba ugari rũciaro rũrĩa rwarĩtwo rĩ na ungumania na ndĩuga ũguo tondũ niĩ rĩ ndĩ mũtungatĩri bishop nĩ anjũĩ mũno ndĩ wakiri na ndĩ mũtungatĩri onokorwo Gen Z ndikĩrĩ Gen Z niĩ ndĩ millennial no tũtiganĩte nao na mĩaka 3 ti haraihu mutumia wakwa we maragwĩta rĩrĩ Gen Z apa mutumia wakwa nĩ Gen Z brother ciakwa arĩa me thutha wakwa nĩ Gen Z othe ũguo rĩ nĩ andũ tũkũrĩte nao ngĩmonaga nĩ njũĩ ũrĩa mareretwo na ũrĩa tuonete njuge mũtongoria wa bũrũri rĩ ndingĩmuonera mahĩtia gwĩta andũ a makanitha maranĩrie nginya arĩa matamũthurire nginya arĩa mamũthurire tondũ ta rĩu niĩ bishop nĩoĩ tũtiarĩ mwena ũmwe na tũikaraga thĩ tũkaria tũikaraga thĩ tũkaria no ti Ngai watwĩrĩte nĩ nyendaga kwĩra andũ ti Ngai watwĩrĩte atĩ thiĩ mwena ũyũ na ti Ngai werire athiĩ nĩ kũrora twarorire andũ aya maũndũ marĩa mararia rĩ na ũrĩa mareranĩra rĩ no hana gũkinyia bũrũri harĩa tũrenda niĩ ngĩthi mwena ũyũ na ngĩiguithia andũ matanya ma mũndũ ũrĩkũ na wacio angĩ magĩthi mwena ũrĩkũ no twarĩkia kũheo mũthamaki rĩ ithuĩ tugaga mũthamaki gĩtĩ kĩu Ngai atakũhete maguta ndũngĩkinya hau na nĩkĩo ona kũrĩ andũ matũraga mageragia gũkinya ha ono ngĩheo kura cigana Ngai atakũhete ndũngĩkinya ha ũguo ũyũ twaheo no ko tũtikũmwendaga nĩwe Ngai egwĩkaga atĩa ekwendaga ũtwĩke atĩa rĩu tũcoke ho ithuothe mũthamaki wĩra wake nĩ kũnyitithania bũrũri na ndũrĩrĩ ciothe na kanitha na tondũ agereire platform-inĩ ya kanitha nĩ agĩrĩire gũcoka mbara nginyo oria atĩrĩrĩ andũ a Ngai tondũ tuoririe Ngai atũhe thirikari na nĩ atũheire rĩ nĩ atĩa twagĩrĩire gwĩka tũgetha tũtikoranwo na Ngai tondũ niĩ nĩ ngwĩre mũtongoria wa bũrũri witũ thĩna wake wothe ona ti finance bill thĩna wake ti finance bill thĩna wake nĩ mũrikĩru gũkĩra finance bill na nĩkĩo ũrona Gen Z maraugire ona warega finance bill ithuĩ tũrathiĩ na mbere kuga Ruto must go ta rĩu githĩ ndarerwo abunje mbunge ona angĩbunja mbunge mekuga Ruto must go tondũ thĩna wake nĩ deeper gũkĩra maũndũ maya tũtũ nĩ tũmaũndũ tũrĩa tũiginaitaga mwaki nĩ tũmĩguĩtwo kĩbiriti no thĩna wake nĩ deeper gũkĩra ũguo ũguo kanitha wagĩrĩire gũikara thĩ wari na mwario ũmwe na maithe maitũ a kanitha Bishop Ngasha is one of the church fathers in the city tiriga na kũrĩa icagi-inĩ atĩ mwaki ũkinyaga rĩrĩa ũhorahorire gũkũ in the city kwanza kanitha wake wĩ harĩa Kariobangi epicenter ya ũrugarĩ matwĩre atĩrĩrĩ ithuĩ ta kanitha tũngĩkinyũkia makinya maya tũnyitane no tũhote kwarĩria mũthamaki neke atĩa noke aikare thĩ ũguo Gen Z maramwĩrire ikara haha nyeki-inĩ twarie rĩu aikarĩte nyeki-inĩ nao ona guo kanitha wagĩrĩire kũmwĩra ikara haha rĩu athuri mamwarĩrie haya reke njuge ti atĩ tũtigeretie nĩ tũgeretie mũno kĩrĩa tũrenda nĩ atĩrĩrĩ he kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wa Koherethu 7 yugaga andũ arĩa mendete Ngai nĩ mageragia ku avoid to go to an extreme extreme situations ete nĩ Koherethu kĩ nĩ Koherethu 7 kamuhari ga 10 na 9 na kiugo kĩngĩ ngwenda gũthomera ciana citũ kĩega mũno rĩu niĩ nĩ thiĩte nginya Kenyatta kũhoera ciana icio na ũmwe ũrĩa ndĩrathiĩte kũhoera rĩ ndĩrakorire aratemetwo kũgũrũ guothe nĩ gĩcuba ndĩramũria mwana nĩkĩ gwathiĩ na nĩ mwarĩ wa nyina one of the bishop anjĩra nĩ gĩcuba kĩaumire igũrũ gĩgĩũka gĩkĩndema kũgũrũ nginya gĩkinya hakuhĩ ihĩndĩ-inĩ
ngimuria na ni angĩ rĩu marahũra nyũmba cia andũ. Gen Z nĩ tũrama support. Wĩnao kanitha-inĩ, of course wĩnao makanitha-inĩ. Are they in leadership? Me ũtongoria-inĩ wa mũramamenta? Yes, we are mentoring them. Yes. Ũguo ona ateti aya ũraigua rĩ, ateti aya rĩ, manoka ti gũka nĩ acirika na nĩ maraigua nĩ acirika kanitha no anyita othe nĩ ciana citũ. Ona mũthigari ũyũ wĩ barabara rĩ, ũyũ ũragũthwo na ihiga no mwana witũ na nĩ ithe wa mũndũ. Nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, kwĩ njĩra njega ya kũheana maũndũ, kwĩ njĩra njega mũno gũkĩra gũthiĩ gũthũkĩria mũndũ biacara yake, ũgakora mũndũ nĩ lose biacara yake ĩokanĩra na finance bill, nyũmba ya mũndũ na indo cia mũndũ ciokĩra ha. Ndũria mũirĩtu tondũ watemwo kũgũrũ rĩ, nĩ ũngĩ wahũra nyũmba ya mũndũ na ihiga, gĩcuba kĩaharũrũka. Rĩu ndĩramũria gĩcuba gĩkĩ rĩ, korwo gĩakora mũtwe rĩ, ũngĩeka atĩa? Tondũ nĩ kũrĩ andũ matonyire kũu mĩkora makĩingĩra gatagatĩ-inĩ ga ciana, they took advantage, magĩtĩka advantage. Na gũkũ taũni ĩno indo cia andũ ithũkangĩtio igathũkio. He kiugo tu ngwenda kwĩra andũ kĩega mũno gĩ thĩinĩ wa Koherethio 7:18 yugaga ũgĩ rĩ wĩkagĩra mũndũ mũgĩ hinya agakĩra athani 10 a itũra inene. Ũgĩ, the wisdom. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, kamwari ga 17 gakauga atĩrĩrĩ, tiga kwagana makĩria kana gũkĩga. Ũkwenda gũkua hĩndĩ yaku ĩtakinyĩte nĩkĩ? Rĩu rĩ, kwĩna andũ haha maikarĩte handũ ũguo makageria gũtindĩkĩrĩria. Kwĩna tau ciana citũ ira matiarĩ kĩndũ, marĩ harmless na tũgakena. No nĩ kũrĩ andũ maingĩrire gatagatĩ-inĩ kao mĩkora. No rĩu haha nĩho ndĩratara ciana citũ tondũ ona ni twĩna ciana, tutikwenda ciana citũ ikue. Nĩ tũkwenda mũndũ ahũthĩre ũgĩ tondũ he mũndũ ũra insight handũ nawe ũgakĩga ũgathiĩ mbere, ũgathiĩ ũgacemania na rithathi ũkoragwo. Nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ, tiga kwagana makĩria no kũrĩ amwe maganire mũno, o ta Paulo eria Timotheo mehia mandomwe nĩ maumĩru makamatongoragia cira-inĩ. Rĩu rĩ wakĩrwo atĩ tiga gũkĩga, ũkwenda gũkua hĩndĩ yaku ĩtakinyĩte nĩkĩ? Ũrenda gũkua hĩndĩ ĩtakinyĩte nĩkĩ? Mũndũ mũgĩ rĩ ndahũthĩra ũgĩ. Ta rĩu ndire haha ndĩrauga hana na hana ti hega, tondũ ĩyo nĩ responsibility yakwa ta mũtungatĩri. Tokio kĩa Ngai thĩinĩ wa Filipi yuga maũndũ marĩa mama na marĩa mekĩhoto na marĩa mangĩendeka twĩke mo. Ũguo ithuĩ ta ndungata cia Ngai twagire kũrũgama wari ũhoro wa ma wĩra mũthamaki witũ, mũthamaki gũtirathiĩ wega. Rĩu rĩ hena andũ mamũrigicĩirie, andũ aya rĩ matiramwĩra ũrĩa kũrĩ gũkũ ground. Tondũ korwo andũ aya nĩ maramwĩra ũrĩa kũrĩ gũkũ ground, tũĩ mũthamaki witũ nĩ mũndũ very bright, nĩ akũhota gũcoka harĩa tũkore wahunjia nĩ acoke kanitha ici nini o ici nini na kũrĩ andũ a mena mathĩna nĩ acoke okuo. Aya ici ciana aikare thĩ nao mũkwenda atĩa ciana na ambĩrĩrie gũcenjia maũndũ, matindĩkĩrĩria mũrigo mũno. Nĩkĩo ũrona ciana ici nacio cigakinya handũ rĩu makambĩrĩria kũretreat. No harĩa ngwĩra mũtungatĩri nĩ ũhoro wa kuga atĩ tũrathiĩ kanitha, wenda gũthira narua ingĩrai kanitha-inĩ mũthiĩ mũgathũkie kĩgongona kĩa Ngai. Kĩgongona gĩkorwo kĩ muoyo na kĩgongona gwĩ kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na kĩrĩa kĩ hau altar harĩa twamũrĩte haha nĩho tũcemanagia na Ngai na kĩgongona gĩkorwo kĩ muoyo. Ũguo no kuoya views ciao nĩ wega na kũmera na kuga ũrĩa kũrĩ na kuga mũtungatĩri na ithuĩ tondũ twĩkuo rĩ nĩ tũthikĩrĩrio. Rĩo rĩra mũtungatĩri mũna na thirikari tondũ ĩna honge na nĩkĩo tũrauga umbrella body nĩcio ciagĩrĩire kũruta wĩra. Nĩgetha umbrella body nĩ tũkũhota ta rĩu nĩ twarĩtie na tũgeta nginya mũndũ ũcio gwĩtwo Mackenzie. Nĩwona ũkerwo mũndũ ndũreka wega, no rĩu thĩna ũyũ ũkagĩra haha, wakora mũtungatĩri ũrehia rĩ na agĩka iũndũ iria areka rĩ, wamwarĩria rĩ
akaoya thimo yahurira muthamaki makaria nake riu wewe tuguka hau wethina mbere guku thiini wa Kameme TV twari horo wa kindu gigwitwo mugambo wa kanitha mahinda-ini ta maya na wakorwo ni gukoretwo na mendikithia mori andu mangikenda kanitha ikorwo ikihana na twakiaria na andu aria me thiini wa kanitha itiganite nigetha tukimenya atiri twiha ta kanitha na ni maraiguika thiini wa bururi twathi na mbere guku thiini wa Kameme TV na rikana no gukunengeria shekeri ha thiini wa *317 hash wikira ciringi 70 na gatagati ga 70 to 1000 Kenyan shillings or thura between box number 1 2 3 4 5 every box ina shekeri iria urona hau kana irio ngukorwo ukioya na igukorwo iciaku na ririkana no ukore nginya kimanjika gya ciringi 500 *317 hash 70 to 1000 Kenyan shillings box between number 1 2 3 4 5 ugathura imwe ugacoka ugakora kindu gigwitwo shekeri iria ihau thiini na no ukore ciringi 500 no na ukora 500 no ukore kiria ukora hau thiini gigukorwo gigiaku ugie na mweke ucio tugathi na mbere na gutereta cigie kanitha tukeria horo wa kanithari na hihi ngigeria gutaukwo tondu tutikirihanirie na Gen Z tukoretwo tukiona bicheria ikoretwo igipresentwo ni muno makiria online ni turona ruguga atia makanitha meho ti bicheria tuwe ya kanitha otogwo hena very extreme gikikuoti Bishop Jiriri in terms of mehunjirie kundu andu mararumo kundu andu kwina maundu maingi na gwiciria kindu gigwitwo igatukani mugatukanio hamwe mukahuranirio hamwe mane maundu marima macangire tondu ndigwiciria andu ni marikaga na njira ya uriku kumenya tariu kanitha wakurana gwate wori ungi noma kiria kiuru tona ri nikio gicangiire kuga Gen Z ni meguka gwikoria marenda nonsense kuma hindi ya Attorney General itagwo Githua Muigai thirikari ikoretwo ikigeria gucogotha kanitha tuikaraga ukaigwa thirikari au andi tuguka kanitha-ini gwika atia Gen Z ti wa mbere kuga ni meguka kanitha gutheria na Bishop unjitikirie riu piu twarie Gen Z ni ndirauga ni Ngai urarahurire tondu ni aramenya atiri aya matura mauga ona last week Bishop ni urikara communication iraheanitwo ati thirikari ni iroka makanitha-ini gwika atia na ni kuhinga makanitha ma andu aria matari na certificates na ki thirikari ikoretwo ikarari gacogotha ki tondu ni menyaga kanitha ingirugama wega na kanitha ikorwo na murugamo umwe kanitha no icenjie bururi uriku uguo thirikari ikaraga ikamenya tuikarari andu aya tukamaskata tukamaskata nigetha meke atia magaikara na guoya Jay-Z no murugamo ucio thirikari ikoretwo naguo nake Ngai agatua atiriri thirikari ino tondu ni njaganu na waganu uria wi thirikari ino ni munene gukira ucio wari hekaru-ini ya Jerusalemu aya ndingi matuma magatherie kanitha aya matingihota gwika atia reke ciana ici tondu nicio irabatara kanitha rucio na andu acio matiroka kuingata ateti kanitha-ini tondu uria marauga ri no kuga ciaca itigucoka wikirwo kanitha-ini no matigiretio matirauga ati kanitha tariu nie ndi mutongoria wa mbeu njithi na ngorwo ndi patron wa youth national patron wa youth kanitha-ini witu na no ndongoragia gikundi twitaga Mount Kenya Family Blessed Family turari na crusade Sunday irari na mbeu njithi atheri andu acio nio marahunjia andu acio nio gukahonoka andu marahunjie na kurahonoka andu uguo andu aya ti ati ni Ngai matendete ni kuona marona there is a lot of extremes happening in the church na hari undu muingenda kuga na kiria kiratuma njitikie piu ni Ngai uramatuma maandiko me thiini wa Mathayo na ni ngurora ni Mathayo cigana I think ni Mathayo 10 maugaga atiriri ugithie mbere ya Ngai na kiheo tiga gutua ati kiheo kiu giaku nikio kiragutua mutheru mbere yao ya Ngai kai hekaru iyo iratheria kiheo giaku na kiheo ni kigitheru kigongona kiu Bishop kiratheria kiheo giaku na kiheo giaku ni kigitheru kiheo giaku ri tiga gugitua gia bata gukira kigongona kiriku kiu ateti aria twi nao na muno makiria thirikari ino ya His Excellency William Samoei Ruto ni wega tumere tumarorete maitho mokire na iheo kanitha-ini makuite mihuko na ciondo kanitha-ini ciothe nginya cito cia kurino magiciria atiriri iheo cito ici twatwara mbere ya Ngai ri nicio iratutua thingu mbere yao ya Ngai uguo atiri undu tutangika riu Ngai agitutua mutheru
na nä atå he thirikari rä u rä gå å ndå tå tangä no Ngai rä akarega kä heo kä rä kå kä u koherethu ithano ä yo bishop egå tå thomagä ra yugaga atä rä rä cemagwo å gä tonya nyå mba ya Ngai nä tondå gå kuhä rä ria ho kå igua kiugo gä ake nä wega gå kä ra gwä ka atä a magongona marä a marutagwo nä irimå magongona macio marutagwo nä irimå nä indo icio andå makuaga å gatiga weka ciiko cia waganu gå kå thirikari-inä å kaiya å koraga tå ronire må mbunge araingä ra ndege agathithä ka akarathana Sunday agatwara må hothi wa mirioni 2 kanitha-inä agatua atä kä heo gä kä rä nä gä gå theria waganu å rä a arekire atä a Biblia yugaga rä u nä igongona rä rä a rä rutagwo nä irimå na Ngai nä arä regaga na nä ho ngå kwä raga thä na wa må tongoria wa bå rå ri nä må rikä ru må no nä tondå maå ndå marä a mothe arä irie hekarå-inä cia Ngai Bishop Gacawa ambiririe hau na Bishop akĩoya moko igũrũ akĩhoya Ngai na akĩra Ngai nĩ waigua ũrĩa mũtongoria auga tũhe mũtongoria nĩ agatwĩkĩra maũndũ marĩkũ agĩũka kwa kũrinwo akĩaria akĩrĩra tũkĩoya moko na igũrũ nĩ waigua ũrĩa mũtongoria auga we Ngai twagũthaitha tũhe mũndũ ũrĩkũ Ngai agĩthikĩrĩria genuine prayers cia andũ marĩ na thĩna mũndũ ũcio rĩrĩa anekirie kũnengerwo rũhiũ Biblia njugaga atĩrĩrĩ niĩ interpretaga anengerirwo constitution na akĩnengerwo rũhiũ Biblia yugaga atiriri thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcio itũmaga makũke thiarĩ rĩ nĩ constitution ya kũrangĩra bũrũri mũthĩgi rĩ nĩ rũhiũ rũrũ rwa kũ defend bũrũri rĩu rĩ nĩ auna constitution tondũ Kenya gũtirĩ na constitutionalism na ndeto iria ciothe aririe na no ngũtarĩre maheni thaa 10 marĩa aririe kĩgongona-inĩ mothe rĩ gũtirĩ ũndũ no mwekĩte atĩa ahingĩtie na rĩu nĩ eta kanitha tuthie tugatherie maheni marĩkũ maya na twamũkĩre iheo nonsense bũrũri witũ tũrenda kũũtwara irima tũkĩonaga nĩkĩ tũtiambe twĩre mũthamaki wĩrire mahĩtia maku wĩke atĩa woherwo come to church with a contrite spirit ũkana ngoro hehenjeku ndũngĩũka kanitha-inĩ rĩu na arrogance ndũngĩta kanitha na arrogance rĩu ũka wĩrire na mũthamaki agĩrĩire gwĩtana igongona rĩa wĩriri na rĩa reconciliation tũmũrekere nake aturekere ona mathaa maitũ matingĩigana ndo nĩ mũrĩcoka rĩngĩ mũcaya hekanya rĩngĩ tondũ twĩna nyingĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ kiugo kĩu ngũthomete thĩinĩ wa Ecclesiastes 7 ĩkauga atĩrĩ kamwari ga 20 there is not a righteous man on earth who does what is right and never sins gũtirĩ mũndũ ũtehagia rĩu mũthamaki rĩ wa bũrũri nĩ mũndũ kiugo gĩthĩinĩ wa Timotheo 1:1 ĩrauga mũhoyagĩre athamaki tũmũhoyagĩre nĩgetha mũhote gũikara na thayũ tondũ thayũ wa mbere rĩu mũthamaki ũyũ rĩ nĩ aitĩrĩirio maguta na nĩwe wĩho nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ na gũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka tondũ weho no mũhoire Ngai na mũmũhoere tondũ nake rĩ roho wa Ngai no ume thĩinĩ wake no anyita rĩu tũngĩikara yani no anyitwo nĩ kĩũndũ abange bũrũri wothe wone nĩ mwathira nĩkĩo ndĩrauga agĩrĩire kũhoerwo no ti regardless ona arĩa angĩ othe me wathani-inĩ nĩgetha tuikare na kĩ na thayũ rĩu ũrĩa tũreka ti kũmũhoera tũramũhoera nĩ kũmũtindĩka tũramũtindĩka na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ tũhoere mũthamaki tondũ rĩngĩ rĩ andũ arĩa enao ha gatagatĩ rĩ nĩ maramũhĩngĩca nĩgetha Ngai amũhe tũramũhoera thayũ nĩgetha ahote gũtongoria na njĩra yagĩrĩire tondũ rĩrĩa ũronire kũmũrũrũkwo rĩ nĩ arahotire kũgwa thĩ na gwa thĩ okorwo nĩ mbiru ĩrerirwo areka atĩa aramba aramĩeheria ĩtigũkora athire nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ tũmũhoere na tũtige kũhana ta ndũĩ nĩ ithuĩ twamwĩkĩrire na ndũkanahũre kĩrĩa ũngĩenda gũtuĩka kĩrĩa ũngĩenda gũtuĩka ndũkarũe nakĩo mũno no tũmũhoere ihinda rĩrĩ tondũ nĩwe wĩho twakinya okorwo nĩ kũmũrega tũkamũrega rĩ kwĩ hĩndĩ ĩgakinya no nĩ ngũhoera ciana citũ nĩgetha Ngai amateithie tondũ nĩ ciana citũ ũrakorwo na citũ ciĩho wanyita rĩu nĩo tũramahoera Ngai nĩgetha ũkĩnyitana na kĩrĩa ũgĩe na ũũgĩ tũrauga ũgĩe na ũũgĩ ta nyamũ ya thĩ na wage ũruta kĩ ta ndutura rĩu nayo kanitha tũrũgame tũhoe tũcoke o ndĩracoka o harĩa ambũrĩra body
nĩ ciĩtĩkĩrio iheo hinya na nikio iguire maikaraga ukaigua kanitha igĩũka gũkorwo na niho wonaga mũndũ wothe wageria kũnyita kanitha okaga gekora thĩna-inĩ hau niho Gĩthumo Igai ekorire thĩna-inĩ Mĩcũki agĩũka akĩgiria tũhũre inanda kanitha-inĩ tũkĩinĩra Ngai ndaikarire okay arĩa othe manorota kanitha tondu Jesu augire nĩ ngaka kanitha wakwa igũrũ rĩa gĩtina kĩrũmu gĩatũmwo na nabii Jesu arĩ ihiga-inĩ rĩa koine na akiuga nginya mĩrango ya ihingo ciakwa ngoma itigatoria kanitha wa Ngai ũguo niĩ nĩ ndĩrahoya ngauga atĩrĩrĩ nĩguo maũndũ nĩ maikarĩte ũguo tũgwĩka atĩa nĩ gũikara thĩ tũhoe na twarie ũguo tũraria toguo twĩ haha twĩra mũthamaki tũngĩenda nona na njĩra njega tumwire na njĩra njega no twamũtindĩka ũkũmũtindĩkĩria ũkore amwe rĩ nĩ tũteire andũ amwe ũguo ũrona andũ amwe magĩkua gũkũ angĩ ũgakoraga tarĩu mena ruo angĩ nĩ biacara ciao gũthũkio tondũ ona picketing ĩyo nĩ njĩtĩkĩrie no atĩrĩrĩ hena right ya mũndũ ũcio ũngĩ tũrakĩmũthũkĩria biacara yake nĩkĩ njĩtĩkĩriai nĩ ũndũ wa mathaa na tũrĩgia na gĩikaro kĩngĩ tondũ nĩ ndereti tũngĩthiĩ nayo na mbere tuongererwo mathaa thaa ici tũtingĩongererwo tondũ nani ndĩkĩrio rungu rwa watho na nĩ wega gũgethĩkĩra arĩa me igũrũ rĩakwa nĩmene tũrĩgia na nĩ ngatho mũno nĩ gũka ona kũgayana mawoni manyu na nĩ tũrĩgia na gĩikaro kĩngĩ that one I'm sure tondũ maũndũ maya no tũgũthiĩ na mbere na kũmarĩrĩria mwiroreri wa Kameme TV twĩtĩkĩre tũkinyie hau na nĩ twakĩaria maũndũ magĩtiganĩte na nĩ wega tũguo wakĩigua tũhoere arĩa meho tondu nigetha bũrũri witũ ũkĩgĩa na thayũ tũhote ũthũkũma tũhote gũkorwo tũgĩkĩgacĩra na kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩre tũkinyie hau nĩ tũkonana mũthenya wa rũciũ akĩrĩ mũthenya wa gatatũ kana tarĩki 3 na ndigĩkoragwo ndĩ wika ngoragwo na mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo nake tũgĩtithanagia na timu itũ tũtegereire kũmemerekia inyuothe mũma thĩinĩ wa mũtambo Jimbe na Gĩkuono kĩga tabarĩra nĩ njega mũno makĩria nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nginya tũkonana mũthenya wa rũciũ gĩa na mũthenya mwega wĩna umithio twĩmenyerere na tumenyere indo cia andũ arĩa angĩ na tumenyere bũrũri witũ tuonane mũthenya wa rũciũ.